Mathaa-inĩ ma thaa 5 cia hwaĩ-inĩ rĩrarĩ ihinda rĩa kagũrũ ndeithia andũ arĩa maranyuaga njohi thutha wa mathaa marĩa irabu ciagĩrĩire gũkorwo cihingĩtwo, ene irabu icio na arĩa mararĩ nja mathaa-inĩ ma kafyu makĩgeria kũũrĩra maabithaa borithi arĩa marathingatithagia mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 taũni-inĩ ya Ngurubani kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga. He arĩa marageragia kũũrĩra mabati-inĩ, amwe makĩgeria kũũrĩra riko-inĩ, na he arĩa mareciragia atĩ marĩ kĩoro me kũndũ kũnene mũno ũndũ matangĩonekana. Thutha wa gũtorio nĩ maabithaa borithi na kũhobanĩrio na mĩena yothe, matirarĩ na wa gwĩka o tiga kwĩneana gĩa thayũ. He arĩa marageragia gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ borithi, ĩndĩ mahoya mao maromba matũ-inĩ mararĩ na mbamba tondũ mũtongoria wa mũngũrũri ũyũ ũrĩa nowe komanda wa borithi mwena wa Mwea ya irathĩro aroiga atĩ no nginya mũndũ o wothe atũngio iherithia rĩa watho ũrĩa agararĩte. We as police officers hapa Mwea tunaendelea na operation, na ni kama kwamba kama walikuwa wameelezewa ya kwamba they should be closing their business places kama ni bar ama eateries at around 9 mpaka wafunge. Kama ni curfew kama vile imekuwa imesemekana ni saa 4, they have to observe that one. Lakini kama wataendelea basi sisi kama police officers tunaendelea kuwashika and tutakuwa tunawapeleka kotini kama vile inavyotakikana. Komanda no ongereire atĩ thutha wa marũrũ ma COVID-19 gũthiĩ na mbere na gũtharĩkĩra bũrũri, ihinda rĩa gũthingatithia na ũritũ mawatho mothe ma kũgitĩra gũtamba kwa mũrimũ ũyũ nĩ rĩkinyu. Mũthenya wa gatatũ andũ 26 nĩo marakuire kumana na mũrimũ ũyũ, na mbere nene mũno ya ikuũ bũrũri wandĩkithĩtie na mũthenya ũmwe kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ watharĩkĩire Kenya. Kusema ukweli, wananchi ni kama bado hawajaelewa ya kwamba COVID bado iko na kama kuna curfew, kwa sababu vile tumeingia kwa iba tumepata watu walikuwa wengi kabisa wanakunywa pombe, hakuna mask ambao wamevaa, they are not observing social distance, na ndio maana tumekuja kuingia ndani tukawa round up na tumewashika wote. So ni kusema kwamba bado hawajaelewa ya kwamba kuna all those measures which should be in place. Kũringana na mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, irabu ciothe ciagĩrĩire kũhingwo thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, na igũrũ rĩa ũguo o tiga andũ arĩa maraheana motungata ma bata, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩire gũkorwo arĩ nja kuma thaa 4 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 10 cia rũcinĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.